Ma gĩthurano. Thank you, Bonnie, nĩ riboti ĩyo. Ũtabania wa mĩcemanio ya kĩama kĩa UDA kũrĩa thingira-inĩ wa iregi nĩ njĩra ya President Ruto kũhingũrĩra mũingĩ ũikaro ũcio ũrĩa kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ ũronekete gũkorwo ũrĩ wa andũ anini tu. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na mũmbunge wa Kieni Njoroge Wainaina, ũrĩa ũkĩrĩire arĩa marorota president nĩ kũhũthĩra wabici yake kũrĩa thingira-inĩ wa iregi gũthutũkania Akenya, makĩgweta wabici ĩyo gũkorwo ĩrĩ kĩonereria kĩa ũrũmwe wa bũrũri. Mũmbunge ũcio arĩtie hĩndĩ ya mathomo kũrĩa arĩa matanyĩte gũkarũgamana iturwa-inĩ itiganĩte na kĩama kĩu kĩa UDA kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni Nyĩrĩ ithurano-inĩ cia gũcokerwo cia tarĩki 7 mweri twerekeire. Andũ aya anake aitũ a bũrũri ũyũ matũire maugĩte nĩ mekwenda gũthiĩ State House. Ona rĩrĩa kwaneka maandamano bũrũri ũyũ, anake maugaga, "Tunaandamana tukielekea State House." Kwa hivyo president eciririe nĩ kaba kũmahingũrĩra nĩgetha ona matige kuona ta kũrĩ ũndũ very special rĩ State House. Ĩyo no obici. Na ũngĩthiĩ America, White House, it's open to all Americans. Ona niĩ ndarĩrĩa njĩrĩga gũthiĩ America, ndacerire nginya Trump hakuhĩ nginya harĩa arĩ. Koguo wathiĩ kũrĩa Westminster, it's an open office plan, atĩ wakinya Westminster, wenda gũthiĩ kũrĩa prime minister wa Ngeretha ikaraga, you just go in, you ũcere, ũhũrwo mbica ũiganie. Wathiĩ America, the same. Koguo nĩ twenda kũ demystify meciria marĩa makoragwo na andũ a Kenya atĩ thingira wa iregi nĩ ũndũ mũnene. Tũrenda gũtua thingira wa iregi nĩ obici ya president, na no ete andũ ake, ona andũ a Kenya mangĩhota kũingĩra othe mũthenya ũmwe.